mudhuri akindutira kahiu andutira kahiu akinjira njige nguo ciothe thi ngeiga nie ndia ndarutire nguo mudhuri ucio reke ngwire mugaga ni kuri andu miri ni mari mahetwo kiheo gia kindu mudhuri ucio ahetwo kiga kinene ari na kiga kinene agikunjite agakihatira na gukuthutha Ngai ndi mbere ya Ngai uria uturaga muoyo na nie njaragia ma undu nginya Ngai e matu-ini oi uhoro ucio ni wa ma tondu undu ucio ni unduraga na unduraga akihatirite na gukuthutha na undu ucio unduraga na nie ngiaria haha nie ndiraria undu uria wi wa ma undu uturaga unthurite tondu niguo wathukirie muturire wakwa wothe mudhuri ucio reke ngure hindi iria arutire thruari yake ya thiini munyamu ucio wagwire thi ngiona tari nyoka niwe wagwire nginya ngimaka ngirigwo nginya ni atia ngwika ngigua nginya ngoro ta yarugama mudhuri ucio ngigeria kumuthaitha ngimwira ca akinjira ndagikwira atiriri nie ndiraga na maraya tawe ngiamwira nie ndiri mumaraya no haria nie unjiria ni ugwika atia ni ukundeithia kegwire mudurume ucio anjirire chuna mboga hindi iyo ri nie ndiramenya chuna mboga ni kuga atia nie ndiri ndakorwo ndi maundu ni ta mau waripwo kuria wacoka woka kihiko-ini niuwi maundu ta mau ni kuga atia riria ndacumbaire anguthire iteke akinjira nimekwambia uchune mboga akinjira inamirira riu hau niho nie ndamenyire kuinamira nikuo ke nikuo chuna mboga Hai. Kegwire. Nie mudhuri ucio hindi iria aharukirie kiga giake hari nie. Nie ndaiguire ruo itari ndaigua ngiigua ta tari kiga kia mundu tondu ndiri ndaigua undu ta ucio ngimuria atiriri kari ki nie ndahurirwo ahurire haro hindi iyo mudhuri ucio ii kumbe ekiritwo yani ni andu a memiri minene mekiritwo ngiji ekiritwo ngiji no no kunyunu harenda kunyunu Umuga murori wa Mururi TV gwithie na gitio na gwiciria Ngai no akumenyereire na agakuigana thayo mwega wa meciria muthenya umuthi ndina ugano rwa kieha na rwa maithori ni rugano rurito rwa mutumia uhitukire maundu maritu o ari mithari-ini yake agucariria ciana ni aripitwo o maita maigana ona na apart from kuripwo rimwe rigakiriria akaripwo ni mundu wari na kiga kinene nginya ati akirikia kumuripwo aumire nginya na uciari wake nio uterus na kimutiga hau akue no Ngai akimuhe thayo na akimumenyerera nigwenda witikire kunyitanira hamwe na ithuĩ tugithikĩrĩria rũgano rwa mũtumia ũyũ tondũ nĩ rũgano rũmwe rwa kĩeha na rwa ruo oho ngũmenyithia atĩ angĩkorwo wĩna rũgano rwaku ũngĩenda gũkorwo ũgĩciara na ithuĩ namba itũ ya thimũ nĩ gũkorwo ĩkĩgera hau screen-inĩ yaku nĩyo 0736644299 tuĩka wa kũhũrĩra kũnyandĩkĩra message ona kana kũnyandĩkĩra WhatsApp reke itwaranĩrie tũtuĩke a gũciara rũgano rwaku na tũtuĩke a kuona ũrĩa tũngĩteithania reke andũ mathome na rũgano rwaku reke andũ merute na rũgano rwaku reke andũ macokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũgano rwaku ohori kono litera kule bere uko kinyitani na channel yenu itu ya Mururi TV. Gwira channel yenu tia kwa denyi kini itu nye nawe. Itikira ku subscribe. Hihinya button yo ya subscribe. Wako du hihinye ite. Abatu o hihinye button ya subscribe. Gu subscribe ni toho. Duli shiri igyo na teni urega go. Ona ki. Gu subscribe ni toho. Hihinya hawadikitu subscribe. Ginya hakuadikire subscribed. Ohutie notification bell gakengereke hau nigetha riria twekira rugano gakoragwo rwa mbere kuri gwatira ni undu ucio reke tunyitanire mutumia uyu tuigue rugano rwake
Yes, uhoro waku? Nchile na uru. Weko marito maku na wetago atea? Ni marito maku aje tawa meru wa ilu mwa kariyoki. Ateo? Meru wa ilu mwa kariyoki. Meru wa ilu mwa kariyoki ili. Oshariru wako kana umetako? Nizi ya liru ito ulainele ya naikuru. Ito inele ya naikuru? Ya. Na waka kurira wakua? Ya liru wa naikuru. Ha. Kurira wakua. Ha. Na agadha omero wakua. Ok. Adhomero wakua kuma kiladhiki ya bele. Mm-hmm. Kinya kiladhiki ya mugu waja. Mm-hmm. No da kinya kirathikia muwaja dia hotire gukorwo githie na mbere na mathomo makwa mhm tondu ni kumirire haro ya classes ya nandi na gikuyu mhm kidira kumirire haro ni twatwikiria gucinirwa manyumba maito na tukiaga gukorwo tutire na kundu turaikara mhm kidira haro ya nenehire muno ni twathire tugikuo ni rori tondu ni tworaniro na aciari aito mhm tugitwarwo kundu gwetwa na ikuru town no ithwe twaikara kundu gwetwa kabia meti mhm we data twarwo na ikuru town ni twathire tugitwarwo hamaine mhm twatwarwo hamaine tukiambiriria gwikara hamaine twicia na no tutiali na aciari aitu tondu mundu oraga na njira ciake mhm turi oku hamaine twikarite ni twokaga kurorania andu a wendi mwega mhm no twikarite ta mieri itatu niguo kire atumie ria wendi mwega na tumia shio umwe wa wakijulia kana no jetikile tuthie nake gwake ngamurutagire wira mhm ngimwira ni ngiona undu ingitaithika tuthie nake no ndute wira mhm nitwathire nake na tugithie na Nairobi kundu gitwa umwe jawanu na kenyandika wira wa nyumba mhm andika wa nyu wira wa nyumba ni ndarutire wira wega no na gutika ndiandikitwo wira ringi tonda koreto ndauma na shukuru mhm na ngiathiriri kuruta wira mhm nikaragite nake ta mieri na noguo muthuri wake aruta wira airport nake aruta wira shukuru ni muthuri wake ni akoragwa agikenio muno ni nie nginya nimikire yakwa ya maundu nginya kuruta wira ri muthuri ucio ni akoragwa akinyenda no nie ndiakoretwo ngimenya ni aranyenda tondu ndari ukairitu kanini ri kwi muthenya umwe muthuri ucio ni arire mutumia wake athiwe wira na handu ha guthie wira athire terera mutumia wake ni athie wira bi agicoka hinde ria cokire akgorire bedroom ya ciana ni ngikunja nguo riria ngorire ngikunja nguo tondu ari na cabi yake yari aroka murango ari waroka uguo kiria kihingura na kiingira ri ni dust kiire bedroom ya ciana ndia ndehugurire kuona ni okire akinjira no nginya ngome nake ngimwira niye kundokite kuruta wira no niye ndiokite guthukia mucii wene ri muthuri ucio ni ndageririe kung'ang'ana nake no na ngiretie kung'ang'ana nake ni hakinyire handu ngiremwo tondu ndiari broti ati ikaraga andu aingi ati ni ingiugire mbunjitiko broti iyo kuu mucii kwari mucii kwao ni muthuri ucio ni anyitire kia hinya na riria nyitire kia hinya riria rikirie uria ndaga gwika no tondu nie ndari virgin ndiakomete na mudrumi uri mudrumi ongiringe ni ndaurire thakame muno na muthuri ucio akinjira ndikageria gukorwo ngiaria uhoro ucio kwi mutumia wake muthuri ucio ni aumire na agithie muthuri ucio uma na athie mutumia wake ni okire hwaini no niye mawira maria ndakoretwo ngiruta niye ni ndaremirwo ni kuruta wira to gutiri wira ungi niye ndarutire kumania na hau mutumia hindi iria okire ni anjuririe ni kii kigiririe ngorwo ndinaruta wira niye riria anjuririe niye ndambiriirie kurira ndambiriirie kurira ni anjirire no nginya ndimuhe gitumi gia gukorwo ndinaruta wira na aranjuria kiuria ngarira mwarimu mutumia ucio tondu ari mwarimu ni athiirie agita mutumia mwarimu mwenzake magiuka nake moka nake ni anjuririe ni manjuririe riu marie ri niki kiratuma ndire na niki kigiririe ndute wira nie ni ndakorirwo ngimataririria marie ri uria guthire riria ndameririe uria guthire mutumia ucio mwarimu wa mutumia wa nyandikite akiuga no nginya mandu are thibitari riria twathire thibitari ngigwituika nie ngiuga ni kuripwo ndipirwo na ngiuga no nginya thimwo nie ni ndathimirwo ndathimwo na ndagĩtarĩ akiuga ũguo nĩguo kwarĩ no rĩu augĩte ũguo nĩguo kwarĩ nĩ twacokire tũgĩcoka na atumia acio nginya kũu nyũmba
twacoka nyumba mutumia ucio ni acokire na marakara maingi muno akiuga ati ona tiria mbere ucio ni undu tumenyerete gwikaga na muthuri wake ni hindi ria twakinyire nyumba ni ndageririe ngimuiguithia ngimuiguithia na ngimwira uguo tiguo kuri na ngimwira muthuri wake niwe unyitire kia hinya mutumia ni ajirire njeterere muthuri wake oke hwaini ndeto icio ciaririe ndia muthuri wake okire okire orio ndeto icio ni kuruga rugire na akiuga ndeto icio ni cia maheni mutumia wake akimuria urakiruga ndeto ici ni cia maheni na tuthiete nginya thibitari na nginya maratathi twina moguo niguo muthuri ucio ni mambiririe kurumana na mutumia wake na makirwa haro yari nene muno ndia maruire haro nene muno mutumia uyu muratawe mwarimu ni ajitire akijira tondu ndi mwana munini muno ucio ndurari undu wa gukira ni batie ni guthie forithi hindi iyo nie ndio inginya forithi kuri eri tondu ndagithiketwo umoja wanu na ndiakiumaga nja ndiathiaga kundu ndiamenyaga nginya forithi kuri eri mutumia ucio ni ndamwirire andeithie mutumia wa mutumia wa murata wake ni ajeretheire na kinyoni nginya kuri forithi iri na nie ngithii na ngiripota rä a ndaripotire hä ndä ä rä a tuokire na thigari kwa mutumia ũyũ wanyandĩkĩte ithuĩ twakorire muthuri nĩ orire muthuri marũa na mutumia oire nguo ciake akĩũra na niĩ tondũ ndirĩ na kũndũ kũngĩ ingĩathire tondũ mutumia ũyũ nĩ arutĩte kampu-inĩ hama-inĩ na wa mbere niĩ nĩ ndakoretwo niĩ ndiũĩ kũrĩa aciari akwa mathire na ona ciana citũ to ithuĩ twaciarĩtwo gwitũ tũrĩ atatũ niĩ gũtirĩ mũndũ witũ ndoĩ kũrĩa arĩ mutumia ũyũ nĩ ndageririe kũmũthaitha mũno na thigari icio cikĩmwĩra ingĩkona ũruwe nĩwe makoria kĩũria nĩ ndakorirwo ngĩruta wĩra kwa mutumia ũcio no ndĩraruta we eci goupande ona kana ingĩarutire wĩra wega gũtirĩ wĩra onaga ngĩruta mwega ũrĩkũ kana ũrĩkũ tondũ nginya ona ingĩathambirie nyũmba ũkaga kũmĩhutia na ciara akaigaga nyũmba ĩyo ti itheru akambĩrĩria kũnyonia mateco mangĩ moru okorwo nĩ irio ciatigaraga sapa twaruga irio ciatigaraga ngatigĩrwo irio icio ngarĩa irio icio cikĩambĩrĩria nĩ gũitwo iraitwo dustbin niĩ ngatinda ũguo ndonaga tv yatigaga yahingĩrwo na ĩkahitho niĩ mũtumia ũcio nĩ aherithirie mũno na tũikarĩte nake gũgĩkinya handũ tondũ niĩ ndakĩhũraga nguo ngacoka ngacihũra bathi ngacikũnja o ta ũrĩa mũirĩtu wa wĩra akĩrutaga wĩra mutumia ũcio mũthenya ũmwe nĩ okire agĩũka agĩkora ngĩhũra nguo bathi akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ ndatũmire mũthuri wake ore niĩ nĩ niĩ ndamũthũkĩirie mũciĩ wake mutumia ũcio nĩ okire akĩhũra haro yarĩ njũru mũno agĩcoka akĩhuria bathi ona yarĩ ya thitima akĩngũtha nayo kũgũrũ ngĩhĩa nĩ thitima mutumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakaire oire rĩrĩa ndakaire anjoire nguo ciakwa akĩnjikĩria nja na hĩndĩ ĩyo nĩhĩte kũgũrũ na ndingĩhota nginya gũthiĩ onakũ hĩndĩ ĩrĩa anjikĩirie nguo ciakwa nja mũtumia warĩ neighbor nĩ okire tondũ nĩ ndaugire mbu andũ makĩigua arĩa marĩ na nja wa ngĩti ĩkĩambĩrĩria kũgũthagũthwo tondũ kwarĩ mũciĩ kwa mũndũ niĩ nĩ ndatwarirwo thibitarĩ no niĩ ndiakuire nguo ciakwa ngĩcoka ngĩcokwo kwa mũtumia ũcio tondũ ndiarĩ na otherwise rĩrĩa ndacokire kwa mũtumia ũcio anjĩrire ndaranyenda gwake nĩ niĩ ndathũkirie kĩhiko gĩake na niĩ batiĩ nĩ gũthiĩ mũtumia ũcio niĩ nĩ ndageririe kũmũthaitha na ngĩmũthaitha ngĩmũiguithia akĩarĩrio nginya nĩ atumia arĩa maokire nĩ mamwarĩirie mũno mũtumia ũcio akiuga angĩkorwo tũtiarĩ ũndũ na mũthuri wake ngĩenderee kũruta wĩra no bado mũtumia ũcio araiga shingo upande ndute wĩra no arĩ ona ngoro njũru rĩu kwa bahati njũru na mũtino rĩ ninĩte kĩndũ mĩeri ĩtano nĩ ndambĩrĩirie kũigua mwĩrĩ ũru no niĩ ndiramenya atĩ hĩndĩ ĩno ndakomire na mũthuri wake niĩ nĩ ndagĩire nda ngĩambĩrĩria kũrwaraga ngaremagwo nginya nĩ kũruta wĩra rĩngĩ ndathiĩ kũruga ndakaranga irio ndaigua gĩtũngũrũ gĩkĩnunga ngaigua yani mũnungo mũru nginya ngatahĩka mũtumia ũcio nĩ athire agĩcense akĩnjũria kaĩ ndĩ mũritũ na tondũ niĩ ndioĩ kũritũha nĩ kuga atĩa ndamũririe kũritũha atĩa akĩnjũria mĩrĩka wĩna nda ngĩmwĩra niĩ ndiramenya niĩ ndiũ niĩ ndiũĩ mũtumia ũcio nĩguo anjoire akĩndwara thibitarĩ andwara thibitarĩ rĩrĩa ndathimirwo nĩ ndakorirwo ndĩna nda
na dagitari ni hindi ria njuririe ngimwira ni ndokire kou na ngimutariria hindi ria ndokite na nie ngimwira hindi ria nie ndaripirwo ni muthuri wake no akorwo ni kie niguo ndageire ihu wa mutumia ucio arehire thina thina tahana thina akiambiri kunjira ndingiciara mwana wa murume ndingiciara mwana wa muthuri wake riu ri ngimuri batie gwika atia ehde amutumia uyu aroka kumenya ndi na ihu ihu ri na kindu mieri 5 na nuthu mutumia ucio tondu ni atigagira gukorwo agiconoka kana gucamba ni kuigua ati ndi na ihu ria murume akiambiriria kunjira no ndutire ihu riu nie ngimwira nie kindu itangika ona ngikorwo ni ngitenda nie ndingimiruta ngimwira mami witu hindi ria tuikara na mami ni akoragwo agitutariria agitwira mundu angikagi ihu gwake ndakanarute ihu Lu thina uria wari ho munene ni kuga ndingitikira tondu augite ndwarwo thibitari njikwo abortion nie kuri nie kuri no ni ndakirire ngiuga ona ngikorwo maundu mangi mundu yani onaga atekwenda ngiona riu ngiambiriria gwiciria ndi mwana munini muno ingiruta ihu riri ngorwo nie ndikagia mwana ungi nie ngiregana nake ndadareganire nake piyo mutumia ucio riu niguo arehire thina akihura haro yari nene muno ningi akihura haro yake eri akinjira nie twaturite twi urata na murume ndageria kumuiguithia mutumia ucio akiraga kuigua akiangua ciakwa athira agicikia nja wa gate na bagi kuma riria ndathiite wira gwake nie ndandihaga mbia tondu ndathii ndamwirite handu hakundi hathia na ndiraria kuo ko ni maguta ma kuihaka ndirehaka maria ciana ciake irehaka ndamwirite hindi ri anjokanirie mbia icio hindi ria ngonana na aciari akwa tuhote guteithania na aciari akwa riu ndamutumia njikiirie nja ni ndamuririe mbeca ciakwa ciiku anjirire gutire mbeca arandiha na ni anjikia nja wa ngeti na ni ahinga ngeti nie ndoire bagi yakwa ngithiĩ na bara hĩndĩ ĩyo na ndiũĩ nginya umoja wanyu tondũ ndirĩ ndamĩthiũrũrũka ndũraga nyũmba okorwo nĩ ciana igĩthiĩ cukuru ciagĩragwo nĩ mbathi ngĩti-inĩ ũguo rĩu niĩ ndaumagwo nyũmba nginya ngĩti-inĩ hau nĩho ndoĩ hanene ndiũĩ handũ hangĩ niĩ nĩ ndathire na bara thiĩte ũguo na bara nie ngiuria mundu ngimuria ngari cia guthie Nairobi akinjira hari ni ngari cietagwo 1960 to ndiri ndariganirwo kuma kayo kuma umoja kwambata Nairobi nie njikari nie tondu ndiakiri na mbia ri nie ndanyitire njira ndathire kuma ndathire kuma umoja ngithiĩ nginya Nairobi maguru na ndirathi ngiuragiriria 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 ntonda igua Nairobi ni kwa mikora ndioragia mundu oro uguo ndathia ndacemani na mutumia ringi munia ngamu ngamuri Nairobi ni ku nie riria ndathire ngikinya Nairobi ni ndakinyire handu hetagwo OTC no nie ndio hetagwo OTC to ni kuria ndoririe hau ndiniha kiru hetagwo OTC nie njikarĩte hau ndukanĩirwo ngarigwo nginya nĩ atĩa nĩ ndonire nicani ĩno ici cia kacese ĩgĩũka ĩkĩrũgama hau OTC yarũgama hau OTC nĩ ndonire atumia erĩ mauma na makũnia ma nyeni rĩrĩa maumire na makũnia ma nyeni ngiuga atumia aya rĩ nĩ ngũmahe mathĩna makwa nyone kana nĩ mekũndeithia niĩ na ngĩmahe mathĩna makwa na ngĩmera niĩ ndirĩ andũ aitũ na niĩ ndirĩ kũndũ ndorete na ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ atumia ũteithio ũrĩa mangĩandeithirie naguo manjĩrire tũthiĩ nao marigiti tondũ mohaga nyeni marigiti makanyoni kuoha nyeni kĩrĩa ndathũkũma ngeka atĩa ngeigĩra niĩ rĩrĩa twathire na atumia acio nĩ mathire makĩnyonia wĩra manyonia wĩra rĩ ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũritũ mũno rĩ nĩ atĩ atumia nĩ manyonia wĩra no mokaga rũcinĩ makarehe mĩrigo no hwainĩ gwĩ kũrĩa yani nyeni ciararaga ikĩohwo ũtukũ ciohwo ũtukũ atumia ya rũcinĩ mageka atĩa makainũka mendagia ũtukũ rũcinĩ makainũka rũcinĩ mainũka rĩ niĩ tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ rĩu niĩ ndatindaga siriti-inĩ no rĩu ũtukũ tondũ nĩguo mararehe nyeni na nĩguo maciohaga ũtukũ rĩ niĩ ndatua gũkoma niĩ ndathiaga gũkoma kũu ibanda-inĩ
tondu ndiari na kundu ingiararire rĩu niĩ ndathiĩ gũkoma kũu ibanda-inĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ nĩ ndageragĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno na itangĩhota gũtarĩria tondũ rĩngĩ nginya nĩ ndakoraga nĩ njũkire nĩ ndarĩpo nginya nĩ macũkũra ma Nairobi no tondu ndiari na alternative ĩngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndarĩ naguo Mũthenya ũmwe njikarĩte o kũu rĩ, nĩ hokire mũtumia. Ngai agĩtũma, Ngai nĩ atũmaga mũraika. Hagĩũka mũtumia kũu marigite. Mũtumia ũcio o rĩmwe ndamũrora ũguo, nĩ mwana nĩ aririkanaga mũndũ mũgima no mũndũ mũgima ndaririkanaga mwana. Mũtumia ũcio ngĩririkana o rĩmwe ngĩmenya mũtumia ũyũ etagwo nyina wa ng'ania na taikaraga nake na gũkũ Naikuru. Mũtumia ũcio ngĩthiĩ harĩa ngĩmũhe ũhoro na ngĩmwĩra niĩ ndarĩ wa Peter Kariuki ngĩmũtarĩria na ngĩmũtarĩria na akĩmenya gwitũ to gwitũ kwarĩ itũra rĩetagwo Kĩanũgũ. Rĩu mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa twaririe nake nĩ ndamũheire mathĩna make na akĩnjĩra handũ hangorwo ngĩtecekera ũguo kũu na nginya ndĩ mũritũ nĩ tũgũthiĩ nake gwake kũrĩa aikaraga. Mũtumia ũcio aikara na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩraca mũtitũ wa Kĩeni. Mũtumia ũcio twathiĩ nake rĩ na nĩ ndakoretwo ngĩmwĩra ũhoro wa mami ithuĩ nĩ tuoranirwo na mami witũ. Mũtumia ũcio nĩ anjĩrire mami witũ athire agĩkombora akĩaka gĩthũnũ mũtitũ wa Kĩeni kũu nĩkuo IDPs na gũkũ gwĩtagwo Mũtonyora mathire. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa twathire na mũtumia ũcio ngĩmwĩra ndware at least ndahota gũthiĩ Kĩeni kĩu nyone kana nĩ nguona ma kana nĩ nguona mami kana mũndũ ũmwe witũ. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa twathire na mũtumia ũcio nĩ andwarire kũu no twathiĩ kũrĩrĩria ũhoro wa mami ngĩheana marĩtwa ma mami tondũ mami witũ etagwo Anne Wambui. Gũthiĩ kũrĩrĩria ngĩrwo mami nĩ araikaraga kũu mũtitũ ũcio wa Kĩeni no nĩ aracokire aratha arathana. Rĩu niĩ ona ndĩ mũritũ rĩ ngũthiĩ kũ? Mũtumia ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na tondũ mami witũ nĩ arakĩte gĩthũnũ kũu makĩte ithũnũ kũu magaka marĩrĩ ma mĩaro nĩmo ma mĩrangi nĩmo makomagwo kũu. Ngĩmwĩra handũ ha niĩ ngũhe mũrigo na ngũhe stress rĩ reke niĩ njikare kũu? Reke njikare gũkũ gĩthũnũ-inĩ kĩu kĩa mami. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ ihutha icio rĩu rĩtikĩrorete mĩeri ĩtandatũ. Niĩ ngĩambĩrĩria gwetha wĩra wa ibarũa. Ndathia gĩbarũa ndaruta kĩbarũa niĩ ngacoka gĩthũnũ-inĩ kĩrĩa kĩa mami ngakoma. Niĩ ihu rĩthiĩte o rĩgĩkũraga ngĩrutaga ibarũa rĩ niĩ nĩ ndetire mũtumia warĩ mũkũrũ aikaraga kũu ngĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ angĩkinya nĩ ihinda rĩa kũgĩa mwana eika angĩka atĩa? Mũtumia ũcio anjĩrire to nginya athiĩ thibitarĩ thiĩ ũgũre kanyũi na ũgũre rũrigi. Akĩnjĩra kũngĩkinya nĩ kũgĩa mwana mũndũ eka ũũ na ũũ. Niĩ ndĩrĩ o kũu ihu rĩu thaa ici nĩ rĩkinyirie mĩeri kenda. Niĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩambĩrĩria kũigua ruo no niĩ ndiamenyaga kana nĩ ruo rwa mwana tondũ niĩ ndiagĩte mwana ũngĩ rĩngĩ. Na rĩrĩa niĩ ndaiguaga ruo rũgoka rũgathira na tondũ ndiagĩte mwana nĩ wamenya niĩ ndingĩamenyire nĩ mwana ndĩragĩa. Ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũru mũno gũtiumagwo nja ũtukũ tondũ njogu ciararaga igĩthiũrũrũka kũu ona nĩ ciokaga rĩngĩ nginya ikamomora ithũnũ cia andũ. Rĩu niĩ tondũ ciokaga ikambĩrĩria kũhũrĩrwo wĩ gwaku gĩthũnũ kambĩrĩria kũhũra maturamu kana mĩtũngi nĩgetha ciĩke atĩa cithiĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaiguire ruo niĩ nĩ ndakinyire handũ nĩ kũgĩa mwana na ndĩ wika. No tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ arĩ ũhoti na Ngai ndatiganagĩria mũndũ. Niĩ ndagĩire mwana ũcio wakwa ndĩ wika na Ngai akĩhe hinya mũno o ũrĩa cũcũ ũrĩa andarĩirie na akĩnjerethera ũrĩa ngarenga mwana. Noguo niĩ ndathimire mwana wakwa na kara mũkonyo na ngĩoha na ngĩrengera na cũcũ ũcio nĩ anjĩrĩte ndikanarenge hena nyamũ ĩngĩ ĩtigagwo kĩrĩa ndaĩtagwo njogu. Cũcũ ũcio nĩ anjĩrĩte ndikanarenge njogu ĩyo ĩnda tondũ nĩyo yũragaga mũndũ. Rĩu niĩ rĩrĩa niĩ ndonire mwana nĩ agwa ũndũ ũrĩa ona ndiaririkanaga cũcũ nĩ anjĩrĩte atĩ mwana nĩ ahuragwo no ngĩcoka ngĩciria niĩ ngĩhura mwana niĩ na ngĩmũigĩrĩra hau. Ngĩririkana cũcũ anjĩrĩte nyamũ ĩyo yarega kũgwa mũndũ nĩ aikagia nginya gĩciko kanua ge kanyamũ ĩyo geka atĩa? Ĩkagwa nyamũ ĩtigagwo nda wagĩa mwana. Ngĩrwo ĩtagwo njogu.
noni yeto dudire dami ona sosusio niya dali ya kazira ikowe hana kiri ya kio goro kia ili woko woko niyo siya lili woko dukwe marigo kinya mweke kwa gige tume niye ni dake geira mwana wako wa na gedhode kila na gaya kihehi ya gikomia mwana wako Lwishini ya tumi ya lea mahe ya gaifaro wa makirigo, neke italau manyoba. Hedea dina nezirile hinya direke do dete, hotete kuhota. Lwe gaisi hade na stress, istahana stress. Giulia gaishi yulia, nare korono, goro gemenya mami wito kore ya lena. Hedea menya demo iretu, nekana kabele dagi ya demo iretu. Lwe unie hedea lea, adoni mokile kundora. Lwe mokile kundora mageta na gemera maigira mako lile dhakame ya lahete gidhulu inekeu. Deinie. Na tondu gutiakire murango ri mokire maingirite. Riu ri nyingi kimaherugano. Riu nda maherugano ri ama mokire soso cia giuka kirora mwana mwana ngikorwe sawa. Nyingi endelea guikara ku. Atumia cio ni mahothanirie makindugira wiki cigana. Wiki igire. Madugira wiki igire ri ngiona sani ndiguteithio ringi wiki ya gatatu ngiona nie ri no hote kuheo kibarua I ngakomia mwana wako amugunda makande makandeha riu nie ndakua kana gakwa gega kenge ngathingaga komia mugunda ngakenzera karima nie ngaheo kibarua ona ko ndirahota kuruta uguo muno nie ndiendaga mathimire yani mahe wira wa kimuthenya ndendaga magathimira nigetha ndaruta hari ya nguruta hari ya ngutigia ona no njoke mathaa mangi na njike atia na ndikie nie ni ndagi kalire maisha maritu muno no njikarangite kuu andu acio maikaraga kuu mutitu ucio ni IDPs ni maandikitwo guteithio na maandikitwo guteithio ni thirikari ni maheagwo o mundu mu IDP ni aheagwo 2400 no ni tondu ni gukathokire e maheagwo 2400 yake IDP othe aria mari mutitu cio wa kieni gutire mundu utaheirwo 2400 no riu nie ri nie nie ndie yandikithitie nie ndokita gwetha aciari kuu riu nie mbeca ici hindi na cioka kuheanwo 2400 nigetha IDP maingatwo mutitu wa kieni nona nie ndiari kuo makinya makiheo aria mandikitwo no nie riria gwakinyire mutitu ndukurimwo ringi gutingatanwo ngiingatanirio nao dai gatanirio nao nie gwika undu ingithie o mutumia wari kuna kana gakwa ni gakenge ngimwira ndeithio ria guteithikai at least nyone handu ingikara to nie ndiri andu aitu na ndiri mundu ungide ungideithia nie mutumia si akinjira ni tuguthie nake mwena wa jafi ni kuu ni kuu arorete gwika atia guthi nie tugithi nake Tobi na mutumia wake mutumia odari na muthuri. Nie ndaikarire kwa mutumia ucio wiki ta igire. Murume akiambiriria kuruma na akiugaga gwake gutika gutigwikara atumia ere. Na thina uria wari ho ni gukorwo nie ni ndiraria kuu na ndinamo na ndinamwana. Nie njikarangite ni undu wa mathina niguo nie ndathire ngicemania na mundu. Mudo sio akinjira ni anyenda na no yake atia no tondu nie ndari na thina ri nie ona ndetagirira ingioneta mundu ngizuria kana no wende muthu ni undu wa mateso maya ndiragerera hindi ria kande no twacemanirie nayo na ni kimira nie no hike ngimuria nie tondu na mwana ni ukunjitikira na ndina mwana akinjira mwana ndari na thina nie kande no twendana nayo ni ndamiuririe koniko akinjira ko ni na guko moro na kia kiherugano rwa kunjira ona akimite kwa hindi ya clashes no aciari ake ni moragiro gikwi murato nie ndi na mwana ri no kana no tuikaranie akinjira mwana ndari na thina tukiambiriria muturire na mwanake ugwo hindi no twambiriria muturire na mwanake onake ni hacura ndari kindu na ni ndiri kindu tuikarite o kuu ni twambiriirie guthiaga ibarua nake twathi ibarua nake nie mbeca iria nie ndonaga ni ndokaga ngagayania iria muthuri athukumire tukaria nake na mwana iria thukumire ngingira gikundi gia atumia nie ni ndakoragwo ngisave kindu no hindi iria ndathire na mbere gusave na ngisave na ngisave haya mwaka githira ni ndakoretwo ndi na mbeca nyingi na hindi iyo mwaka urathira muthuri ucio ni anjirite no wende
tugie ciana ingi cigana ithatu tondu augite we gwake angikorwo wa family wa ciana inya luni na ni ni dakugira na ni tondu kihiko ndirageria ri ni ngumuciarira ungikinya ngikorwo ni mundu mwega ni ni ndagire nda yake ya mwana wa keri na wa gatatu na wa kana Dede ya mwana wa kanari muthuri wakwa ni acenjirie na agicenjia muno haya hede no acenjia mbeca iria ndarutaga gikundi gia tumia ri ni twakoretwo twaritie nake ni tukuiga wira hede na twaiga wira tondu twathire tugikombora mucii wi ikaritie twarithia mburi na twarithia nguku twacoka hede ya ngai aturathima atwarathimwo muno muthuri uyu ndamwira twethe nyumba I tuige wi tuige muthuri ajuririe atiriri ni wira uriku ungienda tuige ngimwira ni ndiriragiria gukona botiki na tondu twina mbeca ri ni tuige ki ni tuige botiki muthuri ona ndamenyaga ka kwithia nie ndihithagira tondu nginya ni kumakamakire Nie ni twaumire na muthuri wakwa nginya na guku mwena wa Zafine tugithie nake nginya Nairobi Isiri tugithie tugika shopping tukigura nguo cia nduka rii tukigura nguo tukigura iratu twagura ni twathire nacio na nyumba tugikombora na tukiiga wira hindi iria twathire tukiiga wira ngai ni aturathimire tondu ngai ni atuheire favor ya gwitikirika tondu twari nginya na customer ciaimaga miena na miena no uria turathie tukirathimagwo noguo muthuri arona ena mbeca nyingi hindi ino naniĩ twaiga wira ni ndera muthuri hindi iyo ndona wira ni wanyitangira muthuri atiriri na tondu tukiri na mburi na nguku kuria muciiri na twina ciana ri reke nie njikare mucii no na nimi ndiramwira ona tu uranjira ngimanie reke njikare mucii handu hatu ikare kambe ithue ri nie ndorage indo iria ngiroraga cia ngiroraga ciana kundu kuu twanengeretwo gwa guikara ni twari nginya na mugunda twanengeretwo wa kurima twiteithie muthuri wakwa nake hĩndĩ ĩrĩa onire ũrĩa tũrathimirwo nĩ ngai mbeca ciake ciatuĩkire cia kwananga tondũ muthuri wakwa ambĩrĩria gũthiaga kĩrabu kũnyua njohi na hiki na nduka mwarĩ ona ĩrĩa ĩmwe o ĩrĩa ĩmwe na nona nĩ hĩndĩ twambĩrĩria kwĩyũkĩrĩria muthuri ũyũ nĩ ambĩrĩirie kwagaga nginya kũinũka ainũka kwa ũmũthĩ akanina thikũ ithatũ ningĩ ndarainũka nie njikarĩte kũrĩa nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ muthuri wakwa nĩkĩ atainũkaga nie nĩ ndakirie ũguo mũthenya ũmwe ngĩciria gũthiĩ kũrora muthuri wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndathire nie ndakorire muthuri wakwa ahingĩte wĩra e kĩrabu akĩinũka na aranyua na hiki kĩrabu na hiki ta atatũ kĩrabu nie hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩmwĩta hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ niĩ rĩ anjĩrire niĩ ona ndibatiĩ gũkorwo ngĩaria nake tondũ ndahikĩte gwake itarĩ kĩndũ we akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ niĩ akĩhikio nake gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo indo icio twakoretwo tũgĩethana twakoretwo onokorwo nĩ ahikirie na mwana rĩ indo icio twakoretwo tũgĩetha nake rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndoririe muthuri ũcio nĩ arakarire mũno na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire nginya aranyua na hiki kĩrabu ngĩrakara mũno ngĩona niĩ handũ hatuĩkane thoni kambĩrĩ niĩ ngĩona kaba ndĩinũkĩre hĩndĩ ĩrĩa ndainũkire muthuri wakwa ndainũkire arokire gũka mũthenya ũyũ ũngĩ oka mũthenya ũyũ ũngĩ okire na mburũka twĩ hĩndĩ ĩyo twĩna nginya mbũri twĩna ng'ombe okire na mburũka no niĩ mokire marĩ athuri atatũ no nĩ niĩ ndiũĩ athuri aya nĩ a rĩu niĩ ndĩreciria kĩĩ nĩ arata ake rĩu hĩndĩ ĩrĩa mokire nĩ wona maita maingĩ mũtumia mũgĩ ndahiũhaga gũcinĩra mũthuri mbi mbica kũmũria thikũ icio ũtanainũka ũratũraga kũ ũguo niĩ oka niĩ ndamwamũkĩririo ta mũthuri wakwa ngĩmarugĩra cai to maikarire hau nja na ngĩmatwarĩ ngĩmatwarĩra ndamatwarĩra tondu niĩ ndagĩciragia no maũndũ ma athuri marakĩaria niĩ ndoire gacembe ngĩikũrũka na hau mũgũnda gũikũrũka na hau mũgũnda rĩ niĩ ngĩcoka kwambata rĩ ndatigĩte ndahe nginya ng'ombe mahuti rĩ ndokire ngĩkora ng'ombe gũtirĩ na muthuri ni athire ng'ombe yathiĩ
akire kwa dia dia dhuria megukite na mauma bruka no ni dia menyaga no anyita nie hederia damuhurire ngithie ngimuhurira thimu agiuka oka ngimuria ngobe kuri ethire azirire difatie kumuria kiuria kimwe ona ku gwake ugutire kindu gya na nwana tha icio dina ciana ru ithatu na ndihuria mwana wa kana nile mutumire the same muthenyo give the following day ni giagiuka na andu acio ed akiendia buri ndia buri ni ngimuthenya wa gatatu athire nwana andu aya ma medagia nyama cia ngoko cia guthinja agiuka nao na cio ngoko akiendia cio ni yadonire riu ngo ngiona ni ndathira na dina ciana haha ni riria ndamuririe kiuria reke ngwire ndahurirwo haro ndahurirwo haro ihana dash ndahurirwo haro ni takariganirwo maisha makwa mothe hedirya ndaugire muthuri ucio wako athiri akigira kahiu agiuka gutheca nako to ngionanie ni ge gutheca ngikanyitira igu gokira kahitukita na karaga kanigwo karaga kakaguire thi ngitinio kiara gikionanie urona ciara ici tiganaine ciara ici tiganaine gakigwa thi nie tondu ndari ihuri muthuri ucio ni ahurire nginya mateke nginya manda na muthuri ucio hindi yo ndina ihu nie ndaguire ngethiria ku breed ngirigo nie ndoirwo ni andu aria mokire gwitika ngitwarwo thibitari gutwarwo thibitari ngikinya thibitari ngitwika ndingigia mwana ucio ndeyo no irutirwo nie ni ndathire na ngiruta ihu riu na lu nie ona die nie ginya ingihota gutariria atia no ona ndarikia kuma thibitari uguo hindiria ndacokire mucii gugitwika ati muthuri ucio ati ni ngumuohithia nie ngiremwo ni kumuohithia ngiambiriria gwiciria wa uhoro wa ciana icingi aciarite no ona hari o hau ningi noho ningi ndathire ngigia ihu riake ringi ria kairitu kau gakwa ke junior secondary dagi ya ihuri akaire tukoga kwa ke junior secondary ri ni ningi hindi oniguo mateso maneneha ningi ngihurwo haro oteyo ningi ndahurito ni muthuri ucio wiro ri atwaigite wa botiki ni endia wothe ningi thika binyu mbere atwaigite wira wa botiki ni ndakorire gutiri kindu onake soko yothe endetie yothe ningi hindi ri athathige kumuria ngihurwo haro ningi ngikinya thibitari so ndatorio na uko kwa ngothi gugikinya ndeyo ni kumera uma gurigitwika ihuri uno ri ohirwo to ni kuma rireka atia rirauma ninge no na ni huri akeri ingi kizingie ho guthi kuo ho muthuri o riria tware hanirio nake thina ni kuthi athire nake ndigania na ciana ici ingi ciothe na ni amenya uria wothe kite na ni adigira mathina ma mwiri wana ni athie na gutie kindu andigana kio ngombe turabu kumite na kadaruta ama kurufu guri guku ni endia ciothe nie ndatigwo na mathina haria ndakirire ni kugia kana kau gakwa ni ndatwarirwo thibitari no aria mandwarire ni ndamerire ndeyo yakwa ni yakuohwo niguo ndathire kugia kana kau gakwa ria ndathire nui nda yakuohwo no nginya uthi wohorwo nigetha uhote kugia mwana ndathire kuohorwo nie ni ndateithirio ni andu tondu kana kau gakwa ndakagiire mweri wa ikumi tariki 20 mashujade ona ona kiria birthday ya mwana ucio irari ya ira ni ndohorirwo mwana ucio na ngimugia na ngai akindumira muraika gwikwa ni kuri muthungu wokite kuu thibitari akiuga ciana iria ciothe iciarirwo mashujade mweri ucio 20 wa ikumi ni egucirihe ni egutorihira thibitari ni ngiuka na ngirihirwo thibitari no undu uria muru ni ati ihinda riu riothe ndaikarire thibitari tondu yari yakuohwo ciana ciakwa ici ngicitigire mucii ciana ciakwa hena mundu wa gucihe gia kuria na ithe ni athire ni ngicoka kuria nie ndacokire ngikora ciana ciakwa irogotaga irogotaga kiara-ini tondu itire na mundu wa gucihe gia kuria we brought we kundu gukombora nyumba no no uria ukoo kuhana nie ndakorie nginya ciana ciakwa irogotaga kiara tondu ndakorire marogotete maembe me na igunyu macungwa makaihuria nyumba nimo mekaga atia nimo marĩaga
Nile ya daso kile musie todo. Ni diari na otherwise. Na diari na odo wa hakuika. Dadhile gikararu nige kuna mwana wakwa. Zikareta kune kuona madhina maria siana siya kwa iragerera. Siana siya kwa ige kinyahadu siya tuiragia migunda yene. Watu kama radhiku ya wali. Moke maruge. Na hedeo mara wakakuruga matine na makara maradhi maka ya walu siene na maka ya giri siene. Mara waka mara akia mwaki jadu makoma. Makaruga meki ya tea mari todo matine na odoge. Nyene dako lgode na hide ili tomo no. Hedeo ginya siana na ikinyire ilo ginya shukuru itira adhiye. Todo runu wana ginya hedeo tulari na abia ito tilaki hota akole hira siana shukuru. Da isi na wera wadhene wedeo na ido siya dhene siya dhene siya na ikole hira wa shukuru wake. Kari. Na nini dati kiro wa siana na mudhuri ni adhiye. Besa siya dhene ya liana maraya bia ni siya dhira. Miele na hedeo mudhuri ni adhiye diyo kore yale. Nye zikarete haure. Teguele. Atumia nimeonagira maundu marito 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 no ni ningena muno tondu ngai ndatiganagiria atumia no muthenya omwe ndirikanaga ogwo nidaumire gwa kwa nyumba ciana ciakwa cikirarira muthenya wa mbere na wa keri na wa gatatu ciana ciakwa ndicihiuhagiria mai makanywa mai gutire kindu mararia ni hede ndemuciire ndina rukenge gutire kindu ndiraria na muthuri ni athire. Ni dhiete njuga asa ni siana siya kwa itikura alira lige. Dhiete ni gwadasa manirie na mudurume. Mudurume ya siya kegimu hedhe na wako. Aki zira giko ni kweda kude idhi ya li. Eno te idhiyo wake. Tudhina ake wake. Ena walue kuhe. Juke dugire siana na hegi. Na hegi. Jigwe te giri na dena dena wedo uzi. Gizie. No hedhiri ya tuwa dhire na mudurume ya siyo li. Twagerire handu gacirakari mutitu gatagate no tondu mudurume aranyonia twathigwa keri na mudurume hingo ciothe akieriria muhiki aragia mundu mwega muno ndungiciria mudurume no eke atia no akugaruruke no riria twakinyire mutitu gatagate mudurume acianjiriria atiriri indo ciake ndaheanaga fu ndaheanaga furi ngimuria na tondu gutigwo tukwaritie ri ukwenda atia. Akijira weli, adiraga na maraya, nani yeti migomore, dage kata ya mudhuri yosi anyi tete akaguluri ya mitini ya kaze heli ya gashira ini todu. Asiraka ukari, kari gata gata wa mweno oneme tena mweno oneme, nye mudhuri yosi ya hedele ya aguluri ya, adhiri ya kedutera kahiyo, akijira aduta ya guwa shiyote. Wekulutera wakahiyo na we mwanamuke ni yate watageka. Kaya. Nino kuruta daruti. No, nizikuwa garu walo nene muno. Todo madhina maudagira gira ni udo wa asia na siya kwa. Na nikia wana asia li magetigira siya na kilumi. Wata ale gimana ala agushokelia. Walirikana korea ugele ili ogwa okelera mwano siya. Ukaigua fiyo nikia wana asia na hitigira wa kilumi. Ni mwanage gucokeria wali kana haria ugerete uguo nake ni undu wake maundu maria mothe tu ugereire to ni hakinya nginya ugakora mundu ni arathi kwiendia thuri mwanarie ru muthuri muthuri ni kurutira kahio muthuri akindutira kahio andutira kahio akinjira jige nguo ciothe thi ngeiga ni hede andarutire nguo muthuri ucio reke ngwire mugaga ni kuri andu mere ni mari mahetwo kiheo gya kindu muthuri ucio ahetwo kiga kinene ari na kiga kinene agikunjite agakihatira na gukuthutha ngai ndi mbere ya ngai uria turaga muoyo na nie njaragia ma undu nginya ngai e matuine oi uhoro ucio ni wa ma tondu undu ucio ni unduraga na unduraga agakihatira na gukuthutha ake hatirite na ukuthutha no ndu ci unduraga na nie ngiaria haha nie ndiraria undu uria wi wa ma undu uturaga unthurite tondu niguo wathukirie muturire wakwa wothe muthuri ucio reke ngure hindire arutire thrua yake ya thiini munyamu ucio wagwire thi ngiona tari nyoka enwe wagwire nginya ngimaka ngirigwo nginya ni atia ngwika ngigua nginya ngoro ta yarugama muthuri ucio ngigeria kumuthaitha ngimwira ca
akinjira ndagikwira atiriri nie ndiraga na maya tare ngiamwira nie ndire mu maya no haria ni uzeria ni ugwika atia ni ukundeithia kegwire mudurume ucio anjirire chuna mboga hede yore nie ndiramenya chuna mboga ni kuga atia nie ndire ndakorwo ndi maundu ni ta mau waripo kuria wacoka woka kihikoini Nye maudu tamau ne kugati ya. Lili adasu baile agu zile iteke. Akezira nime kuambia uchune boga. Akezira ina emelela. Luha unewa ni dame nile kuina mea ne kuwa ke. Ne kuwa tuna boga. Kai. Kegu ile. Nye muzuri usio hedele ahalu kilike kikagi yake. Hali nye. Nye daigu ile luo itale daigua Gigwa tatale kika kia modu todu gigi daigua dutoshio Gimoni ya telele kariki Nye dahulilo ahulile haro Hedeo mudhulio siyo ye Kube ekile tuwa yani nye duwa memili minene mekile tuwa geji Ekile tuwa geji nono konyunu hareda konyunu Konyunu ha Mudhuri usio leke gwele ajikire uria wothe edire kuzika no dagika ya muiso ni ndia hotire gukira hau au mira hau na akindira na kiza utire kindu arandiha uya ndiraga na maraya tani mudhuri agithi mudhuri athire ndatigo hau ndiika ni ndatigo hau ndiika hindi yo ni ndireigua no ni ndirahota guke ndirahota gukira ni da ngiambiriri kurira ngiuri ngai wakwa ciuria ngimuria ngai ona ngikosia na ciakwa irarariire thiku ithatu ri we ngai wona unjikio u tondu nginya ndaiguaga undu itari yani itari ndaigua tondu umenya muthuri u hindi ri athire kuma mwiri-ini wakwa acomokire na nyungu ya mwana igitigwa ni kuma ihakuhike ihakuhikuma Nye zikarete haure, le ure, nye le, ne guadage liri kugabu, jiugabu. Gasiraka une kagera gira ado. Ado ne gua mokire, hagioka arumele. No hede ya hokire arumele, ginya ageri la guga gabu neke. Todo ginya ole ya dihiro zikarete, no uwa zikarete. Na dole ya moka koda idhia ni aro, ni arume. Nye le ya mokire dame lile, ona diko adamo zori ya kiori ya kiriku. Kana kireko zoya imundu wale difitari. Nyele ya datu waliwa thifitali nide igwili yede kwa emergency to datu waliwa naivasha datu waliwa kwa mothi kukituka duwa waliwa naivasha ya datu vile naivasha niguwa daigwe dagitali hausikiula niya kanadiho nye geigwa dagitali seiga no dutiru wake uterus lu nye hede niguwa ya kire na nye gizi gilito uterus na gikaro uwa dagitali makijuika nedisi ya nage mela nye nedisi ya nanya na dagitari makiuga kuringana na uria kuhana na uria mwili waku uhana no urutiro uterus tondu nduri no ndu ngi na ndukagia mwana ungi ngimera ni sawa tondu riu muthuri uria ukunjite muthuri uria nekiritwo ngiji eni no na ni ahitukitie ngiji eni bete yo mekiragwo to ni nginya ndamenyire hindi yo ri ni kuruta marutaga nigetha akunuhe No le ure. Kai. Nie ke hakiria nie ngoragwo nakio nginya thaici. No unyone haha ndi mugima muno. Na wone. Na no urigwa atiriri, ngiuga ndi na thina. Unjuria atiriri, wina thina na wina ugima wa mwiri. Nie ndagika ino twinawe. Nie wira murito ndirutaga. Tondu ingiruta wira murito nyambagiriria kubridi. Nona ona uria mutumia akua mutungi ugwa kana agakuwa mitungi iri ugwa ni ndingekuwa wana no ni ndutaga ni undu wakwaga otherwise tondu thaici ni ndi na ciana thaici ni uranyona haha ugwa ndutaga mawira mau na kwihinyaniriria thaici ni ndi na ciana inya mwana uria mukuru ngimutigithia form 3 ni undu wa kairetu gakwa second born kairetu gakwa third born tondu kamwana gaka ndahikire nako ri ni ndacokire ngigia kamwana kangi agigatua baba wao gicoka ngigia kairitu agigatua nyina tugicoka riu kairitu gaka ndohagwo nda yako ri ngigatua mami witu riu kairitu gaka gatuirwo mamu wao ri ngikagia kena thina wa mwiri mwana uyu ri akinyitwo ni murimu wa kugwaga mwana uyu thaici wakwa ucio riu
tondu thaici araingira form 1 January thaici angira thi form 4 no akigia mathina makurwara kurwara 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 mwana agatuika ginya higo ciothe ndari cuku ndari cukuru mwana akenyitwa ni mburimu wa kuguaga aka nose bleed gugituika ena thina wa meningitis yamu ya mutwe ni mwana yo ningeranetie nake muno tondu heha ni ndienda kuhena ni ajenda kwaria ma ile ithini wako heha nduthie ndathiete jeriirwo o channel tu fulani githi rire ndathire ri bia iria ni ndathire ngiona ri mwana wako ni ndamutwarite kejafi mwana wako haya besa iria ni ndarutire cash ginya iria mwana wako ahurito na cia bisha ni ndarutire more than 60 Mwana ni donete bia ni donete bia na ngai ni andeithitie ngithingiriha thibitari ndari ha thibitari ri ngiuga mbeca ici ngiciatigara handu haturie ciothe ri reke athi Naivasha ri tondu mwana uyu wakwa mukuru ni atiga cukuru ri thiĩ ndimwere ndu nduthi mbia ciragia atiriri nguthinje nduthi iyo icoke indehere mathi mathina niĩ ngithi Naivasha Dadi Naivasha mwanake wakwa mukuru ngimwena no tondu ni gutwa handu thiri bici ciatigara ndathondekithia mwana ireke thi ngwere ndu ngwere ndu nie ndathi ndoera mwana wakwa nduthi mwana uyu ndakiripitwo no ana ndamwera nduthi nduthi irathire irakinya handu ndiraremwo ni kumiriha na bi iria nyingi ni iria ndirarute ndirarutete nduthi iroka iragirwo nduthi ni turarorete iguru twaga kindu ri nduthi ni iratuteithagia o mwete kwaruni twete kwaruni ndarima mwana kuruta wira nduthi ni irarutaga wira no ringi ngarwara ndarwara ri ndakoma thibitarĩ ri mwana wakwa arokaga karuta mbia kũ kũu ũguo ti mwana wakwa ũrĩte mbeca arokaga karuta mbeca kũ ciana ici ingĩ ciao to ciĩ cukuru tondũ kaĩ my second born form 4 thaa ici nĩwona nduthi ĩyo noyo ĩrarĩhagĩra nginya ciana cukuru nginya gĩa kũrĩa tũrakinya handũ tũraremwo nĩ kũmĩrĩha irokera agirwo yagirwo no nwona mbeca nyingi na iria turutite yagirwo no ni kurira yorira ona mbia ciaku ni ciorira riu nie ndagike no turaria nawe thaici nginya mwiri wakwa ti mwega tondu nie ndi mbere ya ngai uria turaga muoyo ni ni na nginya thiku ithatu ni itari ndaria kindu ni kwaga ringi kiria ndathiĩ ringi kiria kioneka ndirona ringi mutukirwo emwe na ndina ciana haha no wakuria kana ni ciana ikuria nie ndakwira thaa ici na ndakuhenia henia ngai uria uturaga matu-ini nie rita riakwa ria mwico kunyua cai gwakwa ndio iria riri ciana ciakwa nginya cai rucini citinyuaga ciana ciakwa thaa ici ciraikara maica ma kubahatisha marie kana mage mamutatira tiriri riu Gwa gwikara ni nyumba ngomborete na nyumba no ngomboretio ngiri ngomborithitio ngiri ithatu mwico wa mweri na ndirahota kuruta wira murito ndina ciana ithatu thaa ici ciĩ cukuru tondu ucio mukuru ni agitigire cukuru na riu ndukariganirwo ndina mwana bado ukoragwo na mathina tondu onokorwo ni ndahuthirire mbia icio ndonete ngimutwara thibitari na akihurwo mbica no athiaga kiriniki no rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ndigagwo atĩrĩrĩ he kũndũ ndathiĩte na ngĩaria na ngĩrorerwo rĩu rĩ ona andũ no marigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũtumia atateithĩkaga no mathĩna marĩa ngoretwo namo rĩ ndirakorwo nĩ ndĩrateithĩka tondũ nĩwona nĩ ndoete nduthi ĩyo ndeithie mwana ũcio iria ingĩ nacio ciathirĩire kwĩ mwana ũcio thibitarĩ rĩu niĩ ngĩaria niĩ nĩ nguga mũndũ wothe wanyonire ndakoria kaĩ itarateithĩka tondũ ngai nĩwe ũkaga akanyirĩra mũndũ mathĩna
Kona dugi no iregorwa. Gutiri mugu utagubona. Ya keri. Nibyo? This time round ubona ubyona besa jagari. Adwa ko ya dugi ya dhireri. Bafana ko ya dugi. Ya second hand. Ya raidi. Nibyo? Na ikoro de kugia mwanake. Antare na wele tae na dhiri. Nibyo? Na ubyo hota. Kuhi kura kawera kanini katari fatara aku ya mawira maritori. Nige doko otaka kori hato biru tuto nini tuwa jivikari. Tuwa mwana waku na tuwa ku. Tuwa lukia kakunta wera murito nego. Nego mamu. Tuwe duka make. Tahedo ya naba yako ya dhimu. Naba yako ya dhimu ni 0769 05 55 54 0769 05 55 54. Niki. Kone diga wakore gidi. Noi na utoga ne na madi na mai gigi nya. O na ge gaita guti kane. Kone gidi guti kane. Madi kuma kura tere. Nia toi gian tere tora sia. Gian tere tora bola sia mai toni tone gu. Gaya la kue lima guti na mo de ni kata la monya we ego si gian. Mo de nyo moa mete nyari. No ari kuro kui lo. Na nikio, ono gariye dino asio wote, gainu agutama nijero na makiroga manare, negu? Negu? Ona leu, gaiyo le watoma nitehini yonu agutama na. Weni warate nini, weni warate mwenoko. Taisi dena, candidate gire, dena mwanawe iti. Etale ita kigera niyo, na dino asio e form 4. Na beisi nemeto ginya nekuli hirasia na isio siya kwa bia, ginya todo. Ah, mei timareti yo ilio shukuru. Turali habi ya shukuru. Kuswa iti yomu gati kuri yoku? Karai. Iwa sekundari? Lake View. Na jagete ginya besa siya kurira, ginya siya nasiya kwa ginya ilio siya ukari ya shukuru. Tanduga kwa agi kwa ginya nyoba ndediroka aga higiru wale. Nefisi goko wa gihota kuriha. Le ule. Ginya mwana wako siya weiti. Alokile alazira mamu. Zini wakirathi kigima nie noni itariheirwo ginya pesa cieirio riu ngarigwa atiriri dina candidate igire eri marenda indo cia cukuru marenda limp paper ni marenda clip board ni marenda jomitire ni marenda pesa cia kurihirwo cukuru na hakinyeta handu ngaga na ngaga na ngaga kiu ngarigwa atiriri ciana cia kwa ngucieka atia ginya dira inuka ginya gaigwa ku dingirara ngathia ginya kwene kuhoya toro tondu ngikinya nyumba guo ciana ninirainira mathina ninirainira mathina na ginya ni mararara matarite tarira maraithi ogwa matinare ya kindu maraira matarite matinare ya raji no muthini Saturday na ucio weiti ni guthia tuition ogwa ciana ciakwa cirairi ogwa hwai na itiri irale ya laji ginya saiti na nyua na thaisi ndiere gire ile kiri ya marire ya. Kata hoke gai maitoni. Tu hoke gai. Na nitwe ni ya woka. Neguo. Neguo. Toka kutoro. Ahikone nikane ile sara okoro ino wake ali. Dunwe wako kutere. Nego, nego maita, mau dumagay no maria gerida. Nego kubaya, oh meron niya ki, one etere ba nga gaya ng ita nego. Area mariduda bito, kana mau dumare mariduda bito, matigito hota, patabuto. Ya haro etumete duda. Notra meratere meterere mwono reka ya duda. Neguwa. Nilushio kuma Komorovi TV. Tokano nitoro kini haro kwa maito vito. Na gombe.
na gitio reke tuthirie mutumia wa maithori reke ciana icio ciake ithome reke tuthirie rwiborwo tutikanoge ni gwika wega ni matwana muteithia ni matwaneka wega ni ndiui anateithio ringi no ni rugano rwake ni rwa hamu maundu agereire na ruo maithori araita haha reke wakonero rera rugano ruru gwitikira kuhutio o kiria wina kio reke mutumia uyu ciana ciake irikio ruga ti ndwa mutumia uyu Nudwa shana shia kereke shana shia kese kekeranwa. Bekei. Shana shia kihone. Sigia na afya. Ika hota kuru gama na mwengu. Ika hota kumbu kumbu. Munu nere uwe wakena mandoni mako. Niagere ya maudu maritule kei uwe wakena mandoni. Bekei gaya kuhu kiki kuru gama na mwengu mwengu yoyo. Aiko vi hau. Na mwengu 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 mwengu. Nogwe hoe. Kwa ulea gaya kuhu kiki ya. Ona mahoya ona atea. Nabaya mwengu mwengu yoyo. Niwe yoyo niya kiheana. Na negume pini hale comment section ini, negeza, ungehoti hiyo. Umuike kaudu, kana umuike liya kileo kumuike liya na duwamu ya wekwa hali mamuna wakilio. Nilu shukuma kwa mbalo chidi imanye ili mamuna majitara jata si, ike hiyo mwa duwamu ya gai wamu ya akura hali mamuna wakilio. Hiyo mbeza nyogi, nitu shamani ya na gai ya tiga dahi. Na kwa ina ruwa naruwa ku, so hulile, hii mwana ya tukutika kwa hali ya. God bless you. God bless you.